makiria ya Airitu igana rimwe makionania gikeno kiao thutha wa kuhumbwo thumbi cia utorania mwena wa Machakos. Airitu aya aria ng'ano ciao cirambĩrĩria kuma matuĩka ndigwa, angĩ kũhikithio tene na angĩ kũgerera ruo-inĩ rũingĩ ũnini-inĩ wao, miturire yao yahanite ta ciaharagana, no rĩu rũrĩa marakwĩa nĩ rwa gĩthukĩ gũthundũka. It has not been an easy journey of life. We have gone through a lot. During the post-election violence of 2007-2008, we were one of the victims. My mother lost everything that she had. Airitu aya kuma icigo itiganite cia bũrũri magwire moko-inĩ ma mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũmerũhĩirie mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na njĩra ya kũmahe ũikaro na kũmahingĩria mabata mao ma o mũthenya, hamwe na kũmaninĩra nyota wa gĩthomo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe wa gũteithia ciana wa Mully. I was rescued by Mully during that difficult and hopeless time at Airitu program. From that moment onwards, I knew I had landed on the safe hands. We all come from different places of this country, different tribes and pathetic backgrounds, and come to MCA Theatre where we have found solace. We have witnessed is over 18,000 young people gone through this program since its inception 30 years ago. We prepare them to become self-reliant, and by the time they leave, they know their rights. Oho, nĩorĩtie andũ a wendi mwega gũtuĩka itugĩ cia mwĩhoko kũrĩ ciana iria itarĩ na ũhoti nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwacio. It is possible because it is not about the money. It is about our heart focused to the human being, being able to team up together and transform the lives of the young people, girls, boys, those who have been neglected by society. Airitu aya mahumbitwo thumbi ta cia ũmemerekia, mathomo ma wonjoria, ma ũrĩmi, ma mĩtambo ya kĩrĩu, mothaka, hamwe na mangĩ maingĩ. Na makiririkana harĩa maumĩte, airitu aya maromĩrĩria arĩa angĩ na uge ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.